Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, nĩ twakorwo twaringithĩrio rwĩmbo rwega mũno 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 nĩ andũ megwĩtwo Kingdom Seekers, makoragwo kũrĩa Thika Road na matithiĩte, no megũcoka nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũringithĩria nyĩmbo icio njega ũguo cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mwatũma cia kũmera mekuo mũno. Mũndũ anjĩra nginya nĩ ya muoya rũcinĩ. Ngenjĩra andũ acio nĩ athaka mũno mũno mũno, na nĩ andũ mebangĩte, na nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka, nĩ andũ maraina na kũgoca Ngai na njĩra njega. Thank you mũno, Kingdom Seekers. Mũtigathiĩ, Thika Road ti haraihu, nĩ mũgũcoka wona ndarĩkia kwaria ndeto cia mũrutani mũtumia Kamau wa Kang'ethe. Ndangĩaria cia arutani atumia eika, mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Oho itarĩ na mũtumia studio, na wanakorwo e mwarimũ na ũkoretwo arĩ kĩama-inĩ kĩa arutani bũrũri-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa maranjĩrĩirie kĩama kĩa mũrutani mũtumia kĩretwo KEWOTA, etagwo Madam Jacinta Ndegwa. Na oho nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Ngũririkanie atĩ no kũrĩ na kĩeha, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro kũndũ gũtiganĩte, makorwo magĩtũrehera ũrĩa andũ maroiga ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũini ũgwĩtwo John Demathew. Jacinta kana Madam J, geithia kana karibu sana Inoro TV. Thank you kabisa, GVN. Nĩguo. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Asante. Waigua ũhoro wa John Demathew, na nĩ njũĩ nyĩmbo ciake nĩ ũgĩciũĩ, nĩ ũracithikagĩrĩria, Mũno. ngoro yaku nĩ ĩrainama nĩ gĩkuũ kĩu? He he, niĩ kwaria ma, niĩ njiguire kĩroko ngĩharĩria nĩgetha njũke mwahingũra studio, tondũ ira ndĩrakomire gatene, koguo maũndũ mau makĩhappen ndinakĩmenya, no nĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno mũno mũno, tondũ ĩyo nĩ njamba, na nĩ njamba ĩnyĩte nyĩmbo cia kũnyitĩra rũrĩrĩ. Too sad. Kĩeha kĩnene mũno. Kĩeha kĩnene mũno. Gũtigwo nĩ njamba ĩyo What a bad way ya to start rũrĩrĩ. the day, sure. Demathew ararĩ mũini, na aini mahĩtũkĩire kũrĩ inyuĩ mũrĩ ta arimũ, ĩ. arutani, ĩtiguo? Nĩ ithuĩ. Mahĩtũkĩire kũrĩ inyuĩ mũgatũthomithia, twaneneha mũndũ agathiĩ gacĩra gake, agathiĩ gacĩra gake. Ũngĩũrio ũrĩa aini a Kenya mangĩteithĩka, ũrĩ ũmwe wa arĩa manamathomithia marĩ ciana rĩ, ũngiuga atĩa warora mathĩna ma aini? Ah, reke tuge ta mwarimũ, tondũ ndanagĩthomithia nginya nyĩmbo rĩ, arimũ nĩ marutĩte wĩra wa ũhoro wa kũinithia, na rĩu ũhoro wa mũndũ ta Demethiũ, no arikana nginya ona hĩndĩ ya nĩ nyĩmbo cia mbere biũ iria ainaga, njata, njata yakwa, icio ciothe nĩ nyĩmbo itũrerete nginya ikanyitĩra rũrĩrĩ, nĩ nginya ona mũnene wa bũrũri rĩrĩa agĩũka kuma hĩgi maũndũ mau ũguo nĩgetha athiĩ ũtongoria-inĩ tũmũthure, Demethiũ nĩ ainĩte rwĩmbo rwa gũtũhe support ũrĩa twagire kũnyitĩra mũtongoria wa bũrũri. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ona aini aitũ rĩ, nĩ magire kũnyitwo, thirikari nĩ yagire gwĩciria ũhoro wa aini, tondũ ndarikana kũrĩ hĩndĩ morĩtie president kana no mathiĩ makamuone State House, na nĩ amaheire date. Ndimenyaga ũrĩa gwathire, tondũ ndigwĩciria nĩ magĩkinyire gũgĩthiĩ kũu, no thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie ũhoro wa aini. Nĩguo. Tondũ no akĩona. Warora, Madam J, nĩ ũrona talent ta ĩrĩhaga Kenya? Talent? Mũndũ wĩna kĩheo Kenya nĩ ikaraga ũrĩa Rĩu nona CBC ĩno ĩratuĩka rolled out, ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa talent, ĩrenda mwana arĩ mũnini, handũ ha tuge atĩ mwana ũcio agatuĩka wakiri, reke mwenyewe athiĩ akĩdevelopaga talent yake. Rĩu akorwo mũndũ nĩ mũini, agakorwo nĩ arathiĩ kũina ta Demethiũ, na njuge atĩ talent nĩ njega, mũndũ agathiĩ akũrĩte nayo, akũrĩte nayo. Ta rĩu nona ona gũtikĩrĩ mawĩra, white collar job gũtirĩ rĩu, koguo mũndũ anache talent yake. But does it pay in Kenya? Ai, niĩ ndionaga ta ĩrĩhaga, tondũ nĩwakĩona onao nĩ kũrĩ nyĩmbo maugaga anga nĩ ciirwo, mũndũ agathondeka rwĩmbo rwake, ũgacoka ũkaruona rũrĩ CV, ciĩtagwo atĩa, CD-inĩ ingĩ na kũu ũguo, ona ndaciũĩ. Rĩu ĩtagwo piracy na ti njega ona hanini. Nĩ manyarirĩte mũno Mũno, aini. Mũno, mũno. Thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo warĩkia kũruta Too sad. ĩkoniĩ gĩkuũ kĩu kĩa mũini ũgwĩtwo John Na Ngai Demathew. ahe, Ngai ahe family yake, mũtumia na ciana na family, amahe thayũ this difficult moment. Na arohurũka kwega kuraga rarĩ mũrata witũ So na sad. mũini ngũthi wa ngogoyo. Nĩ muokire na kĩama kĩretwo KEWOTA na actually, mũgĩthingithia nat yeah. No gĩkĩ ti kĩama actually, ĩno nĩ welfare ya atumia. Nĩ welfare ya Nĩ atumia. welfare ya atumia, na ti hĩndĩ yoka, yokire 2007, no arũme magĩtũhũra, tũgĩkĩhũrwo, tũkĩamba kũmĩkĩra briefcase, tũgĩkira, no tũkĩona atĩrĩ, tũkũmĩrĩria nginya rĩ? Koguo tũranyitana tũrĩ atumia angĩ, tauga reke tũ revive, tũrĩ na atumia angĩ twarĩ nao kĩama-inĩ kĩa Nati, nĩ tondũ rĩrĩ, Kamau, rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro wa constitution ya Kenya 2010, na nĩ yugĩte ũhoro wa Chapter 4, Bill of Rights, ũngĩthiĩ article 36, nĩ ĩraria ũhoro wa freedom of association. Ku associate nĩ gũka hamwe, freedom of association. Oho article 41 ĩkaria ũhoro wa freedom of joining a trade union, kĩama rĩu kĩrĩa gĩgũthiĩ gũgũtetera. Koguo nĩwona maya nĩ maũndũ different. Ndiũĩ nĩkĩ andũ maranyita atĩ no nati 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 ihi. Aya nĩ atimia mokĩte hamwe, arimũ, o ta ũrĩa head teachers a primary mokĩte hamwe magathondeka KEPSHA. Ĩ ndwona KEPSHA? Kia arutani a secondary. Ĩ, nĩ mahead. Kia ma head teachers, yes. A primary. Ũcoke ũthiĩ secondary, nĩ marĩ KECHA, association yao ya kũrora maũndũ mao ta principals kana head teachers ya primary na secondary. No nĩ wona magakorwo marĩ still members ya nati kana a KUPPET. Koguo ndirona hura mbaru nĩ atimia nĩ moka hamwe, ĩ atĩ rĩu atĩ gũtuĩke gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkagwo no kwaria ũhoro wa KEWOTA. We are there ta atumia nĩgetha tũnyitanĩrĩre. Na ũngĩrora logo itũ yugaga "My sister's keeper". That is our logo. Tare karatathi gaka. Ndakone. Nĩkone wega. Ndũkone. Mũrutĩte nginya maya. Ah, tũtirĩ na itherũ. Within mĩeri ĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo tũrĩ in existence rĩ, tũrĩ na nginya magazine ya kuonania ũrĩa maũndũ ma atumia me hau ũguo. Kenyan Woman Teacher. Yeah. Na gũtambũra kĩo kĩa mwarimũ mũtumia. Ĩ, mũno makĩria. Ĩ, ta rĩu ona ũngĩthiĩ nginya mbunge rĩ, nĩ ũgũkora atumia MPs a Wanjirũ wa Chege, MPs mena association yao ya female MPs in the parliament. Yes, arũme nao menda gũthondeka association yao rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũramagiria. Ĩ, nĩ chapter 4 article 36 irakiuga andũ mathondeke association yao. Yes. Tondũ nĩ mathĩna marĩkũ muonete marĩ na arutani atumia nĩgetha mũkinye gũkorwo na kĩama kĩa mũthemba ũyũ kana ngwatanĩro ĩno ya KEWOTA? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩega. Reke tuge niĩ ndanakorwo ndĩ head teacher Nyahururu, cukuru ĩtagwo Ngarinaro, na nĩ cukuru ĩ arimũ aingĩ mũno tondũ ĩna population nene. Actually, it's one of the largest thĩinĩ wa Laikipia. Na ũkarora ũkona atĩ atumia marĩ mathĩna maingĩ mũno. Ũmenye nĩo makoragwo mena ciana, nĩo mena ciana. Haya, ũkona angĩ nao mũndũ atigirwo nĩ mũthuriwe, ona ndoĩ Nairobi nĩgetha oke arũmĩrĩre gratuity ya mũthuri wake. Tũthiaga tu o mathiko, tũgagĩthikana, tũkaingĩra ngari citũ, tũgeka atĩa? Macoka Nairobi. Gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũthiĩ kũrora mũtumia ũcio wa ndigwa rĩ, atigwo atĩa na ciana, onakorwo ararĩ mwarimũ kana ndararĩ mwarimũ. Haya, tũgacoka tũkona atĩ mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, maticipĩte atumia arimũ, ona maũndũ maya ma economy. Kona atĩ ta rĩu tũrathira na gũkũ Nyando, tũrakora mũtumia ũikaraga thutha wa nduka na nĩ mwarimũ, aikaraga thutha wa nduka na ena twana 12. Ciana 12. Na igĩrĩ ciake. Ciake we mwenyewe. Ciake ithathatũ. Na tondũ thĩinĩ wa rules nĩ marĩ nĩ metĩkĩrĩtie polygamy rĩ, mũthuri we nĩ athire akĩoya mũtumia ũngĩ, makĩgĩa ciana cigana? Ithathatũ. Na by bad luck, nĩ ũndũ wa HIV rĩ, makĩpass. Koguo rĩu mũtumia rĩu nĩwe watigĩrwo mũrigo ũyũ. Ciana 12. Ciana 12. Ciake ithathatũ na cia ithathatũ cia mũthuriwe. mũiruwe. Ĩ, cia mũiruwe nĩwe wĩnacio. Rĩu mũcara wa mwarimũ rĩ, nĩ mũkĩwonaga ndũkĩandĩkagwo ngathĩti-inĩ kila wakati. Ũkoragwo rĩu ti mũcara ũngĩhota kũmũteithia. Atũrĩte nduka, thutha wa nduka, karumu karumu kamwe nĩko aikara na ciana icio. Nĩ tũrathire tũramwĩra tũthondekere budget, na tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na mbeca, tondũ ithuĩ tũgĩtagio 200 rĩ, turetha wero witches, tũrahoya mbeca ũguo tũragĩteithĩka, tũrathiĩ na tũragĩka atĩa na tũragĩmwakĩra kanyũmba. Nĩguo nĩguo. Rĩu she is comfortable na nĩ arahota nginya ona kũruta wĩra wega. Ĩĩ, haya, nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jago, na aranjĩra ngeithia Jai mũno. Ũcio nĩ mũtongoria njamba. Ona mũndũ ũgwĩtwo Thank you, Boniface Jago. Gĩkandi wa ngathĩti ya The Standard aranjĩra geithia Madam Jai nĩ wa gwitũ. Ĩ, mũno Laikipia. Membership ĩhana atĩa nginya rĩu? Membership no tũrathiĩ tũkĩgeragia, tũkĩaragia na arimũ, na no marathiĩ makĩingagĩra. Na rĩu tondũ TSC nĩ yarehire ũhoro wa ĩtagwo TPay system ya kũingĩra, rĩu ithuĩ ti ithuĩ tũmaingagĩria, nĩ mwarimũ agathiĩ akoya thimũ yake, agathiĩ gwa TSC online, agakĩhingũra, agakiuga kana nĩ akwenda kũjoin KEWOTA. Process ĩrĩ hau, akaingĩra we mwenyewe, aingagĩra na password yake, ithuĩ tũtimiũĩ. Ĩĩ, koguo ithuĩ tũrĩ mũndũ tũingagĩria. Oĩkaine nĩ mũndũ ũgwĩtwo TSC. Nĩ TSC, we mwarimũ na TSC, na maingĩrĩte mũno, by the way, mũno mũno na njĩra Thank you. nene. Nĩ wekaga nĩ kũgweta TSC. Ngũria atĩrĩrĩ, Madam J, TSC ũmũthĩ ĩrauga nĩ ĩra promote arimũ, no ngero ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gũpromotwo kũu anga igũrũ mũno, ndiũ ũngĩigua atĩa? Tondũ tũkĩmuramura ngathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji, tuona mwarimũ no nginya oke na certificate ya good conduct, no nginya ambe atũme marũa ma kwenda ma gwĩtia promotion, athi kwa mũndũ ũyũ wĩtagwo CRB amũne marũa, athi gwa KRA aneo marũa. Athi gũkũ andũ marokagĩrwo gwĩtagwo etagwo atĩa ũyũ? EACC. Ĩĩ, EACC. No maratwarwo kũu. Ĩĩ, nĩgetha mwarimũ atuĩke nĩ akuoya promotion. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ngero icio, nĩ nyingĩ kana nĩguo kwagĩrĩire? Ke tuge atĩrĩrĩ, of late rĩ, mwarimũ nĩ atwarĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno maritũ, maingĩ mũno, tũrarigwo nginya maumĩte kũ. Ĩ tondũ mwarimũ athire agĩthoma we mwenyewe, agĩkomba rũni kana agĩetha mbeca, agĩthiĩ agĩthoma nĩgetha ongerere gĩkĩro gĩake. Ĩyo TSC nĩ yambire ĩkĩhana ta ĩtarenda. Nĩkĩo ona gũkoretwo na thĩna, arimũ nĩ maretia promotion, tondũ kawaida ta rĩu hihi gũkũ kwanyu ndiũĩ ũrĩa gũthiaga, no nĩ njũĩ atĩ mũndũ angĩthiĩ athome ongerere gĩthomo rĩ, nĩ agĩrĩire gũtuĩka recognized, na to kũ recognize ona irũa, nĩ nginya promotion ya mũcara. Rĩu maũndũ maya mangĩ tũraigua rĩu, nĩ tũraigua me maritũ, no reke tuge atĩrĩrĩ, no tũgũikara thĩ na TSC, twagĩrĩire gũikara thĩ na TSC, kana onakorwo nĩ ciama cia arimũ cithiĩ cikare thĩ na TSC nĩgetha cirore viability ya maũndũ mau mothe marandĩkwo. Nĩguo ngũroraga magazini ĩno, ndona atĩ Kiawata pledges support for presidential Big Four housing agenda, tondũ Rĩu rĩ, maũndũ marĩ gũka rĩ, mamwe tũtingĩregana namo. Ta rĩu ĩno ya housing, tũrauga ĩyo ya housing, wona nyũmba icio ciakwo, arimũ makorwo nĩo a mbere, atumia gũkorwo nĩo marakorwo makĩoya nyũmba icio, yes. Eh, hau tũtiragũagũa. Aya. Arimũ nyũmba icio, mũkĩte na tondũ ũhoro. Tondũ rĩu ũndũ ũrĩ gũgĩũka rĩ, warehwo nĩ thirikari rĩ, ndũngĩkĩũbinga, ume ũguo ũkĩũbinge. Koguo ciakwo, women teachers makorwo nĩo maratuĩka kwamba gũkorwo nĩo makwamba kũheo nyũmba. Eh, nĩ kũingĩra kũu. Na Athuri? Athuri ndĩramera mathome, mathondeke kĩama kĩao, onao metetagĩre association yao, tondũ harĩ nĩ atumia mambe maingĩre kũu nyũmba-inĩ icio o kũrĩa igakwo. Mũtingĩra entertain mũndũrũme? Ah, no ĩhĩ, arũme tũtiramahũra, no rĩu haha tũramba kwaria ũhoro wa no githĩ to makĩhikĩtie atumia aya. Acha, ndauga mũndũrũme mũtumia, sorry, mũndũrũme mwa ũtarĩ mwarimũ, mũndũrũme mwarimũ mũtira mwenda gũkũ. Ũngĩrora our 12 point agenda, ũrore number 12. Ĩrauga including men, na ĩrĩa hau thĩinĩ wa ĩyo hau mũico. Aha, including. Ũngĩrora number 12 ĩrauga atĩa? Tathoma. Number 12, including men in the association. Twĩ nao na tũkĩrĩ na gender reps, we have them. Rĩu kama nduka nĩ ũngĩreka ndarĩrie ũhoro wa hutahutie ũhoro wa ũrĩa ũrĩa Muoroto wanyu. Ĩĩ, muoroto Ĩ, witũ. Tahutia muoroto ũrĩa mwĩnaguo, tondũ nĩgetha mwarimũ nĩ wamakia kũigua atĩ nyũmba mũrenda mwambe mũneo mũrĩ a mbere. Eh, arimũ mambe manengerwo nyũmba, Mr. Kamau. Arimũ akĩrĩ Mwarimũ egũteithia okay, mwarimũ mũtumia arateithĩka na kĩ na kĩwota, maũndũ macio nĩ marĩkũ? Number one, twĩna 12 point agenda, ngũcithiĩ na ihenya very fast. Ya mbere nĩ decent and dignified exit from service. Tũrenda nĩ andũ meitaga RBA. Andũ a kũritaya. Andũ a kũritaya. Retirement Benefits Authority. Andũ acio nĩ tũranyitana nao nĩgetha mwarimũ akuhĩrĩria retire, our members makuhĩrĩria retire, magoka magatrainwo nĩgetha pension ĩyo yaku ũkahota gwĩka atĩa, kũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kũrĩ andũ aingĩ rĩngĩ mũndũ athiaga akoya mũcara, akoya pension yake, oya pension athiĩ akamba akarigwo, where do I start? Ũngĩ akambĩrĩria biacara ona ndĩngĩthiĩ mĩeri 3, tondũ ndararĩ na ũndũ ta ũcio. Nĩwona rĩu nĩ tũrenda magatrainwo on dignified exit from service. Nĩ tũrenda ũhoro wa teenage pregnancies ũrorwo mũno, Mr. Kamau, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩa KCPE ĩrekwo, nĩrĩo tũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ ciana iraciarirwo ciana ta 20 mũthenya ũmwe. Ĩ rĩrĩa gũtakĩrĩ na kĩgeranio ciragwo cigana? Kuma January nginya December, every day, gũtirĩ mũthenya ũrahĩtũka gũtarĩ mwana ũciarĩte kana, kana gaciara kana. Koguo icio nĩ tũrenda tũnyitane na ministry. Ona nĩ twandĩkĩire CS Makoha, tũramwĩra nĩ tũrenda atũnyite, oe kĩwota, tũpartner na Ministry of Education nĩ ũndũ wa such issues ta teenage pregnancies. Ũgĩcoka ũthiĩ investment, bwana Kamau, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa kũigĩrĩra rĩ, ona arimũ atumia tũrenda nao matuĩke a kũigĩrĩra, to gũthiaga ũguo kĩrathi kuma Monday nginya Friday arĩ kĩrathi, ndakamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ kuma kĩroko thaa 1 nginya hwainĩ arĩ kĩrathi. Saturday noguo mũthenya wake wa gwĩka tũũndũ twake, kũrora mũciĩ, kĩ kũhũra nguo. Sunday ageka atĩa? Aga nĩ gũthiĩ kanitha, agacoka Monday akambĩrĩria. Tũrenda tũmete, tũgaikaraga thĩ nao, tũkamarehera andũ a kũmonia how to write a proposal, onao matuĩke a kũigĩrĩra, magathiaga akorwo nĩ ta gũkũ kwa Waititũ kana kũrĩa kũngĩ kũrĩ na county governments, nĩ gũkoragwo na Tenders kana contract ikoragwo cigĩtwo specifically for women. Ta rũgamĩra hau, specifically for women, na rĩu nĩ atumia othe a Kenya? Atumia othe a Ti women Kenya. teachers. Atumia Mwarimũ othe ũyũ a atuĩka Kenya. wa kũigĩrĩra agathomithia rĩ, No mwarimũ rĩ, mwarimũ ũyũ atuĩka investor, atuĩka metagwo ta contractors, agathiĩ kĩrathi rĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ manyitanaga, not necessarily women. Not necessarily women teachers, no manyitane amwe a biacara arĩa angĩ akũ, tondũ othe nĩ atumia, manyitane. Koguo rĩ, no to nginya atĩ ũkorwo we mwenyewe O nĩ ũrathiĩ wĩra nĩ ũrathiĩ, No, no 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 ũkorwo you are partner to that. Ĩĩ, Yes. ĩĩ, okay. Ĩĩ, ũgakĩigagĩrĩra nawe, bwana Kamau. Ĩĩ, nĩguo nĩ tũrenda atumia maingĩre ũhoro wa investment ona makĩrĩ na ciana, magĩkĩ introduce kũrĩ biacara ta icio. Ĩĩ, nĩ tũkĩrĩ na ciana na itirĩ mawĩra. Ithe ndĩronire mwamũramũra atĩ every year 50,000 graduates nĩ marauma no matirĩ kũndũ marathiĩ kuona mawĩra. Koguo nĩkĩo tũraria ũhoro ũcio. Twacoka tũkauga national integration and cohesion. Mwarimu, tukoya atumia members aitũ a Nyandarua, tukamatwara kũrĩa Kware, makanyitana na atumia a Kware. Ona menda kũhũra football is allowed, ona mathiĩ maka interact even if it is for a week. Ĩyo nĩyo tũreta makamenyaga atĩrĩrĩ, mũtumia arĩ gũkũ rĩ, akamenyaga mwarimũ mwenzake, what challenges are is she undergoing. Tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa involvement in effective policy making. Tũtirĩ twaroriko na kĩrathi, nĩ tũkamenyaga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na ningĩ nĩ hakĩrĩ ũhoro wa reproductive right and material health. Bwana Kamau, nĩ mwarimũ mũtumia kana nĩ mwarimũ kana ti mwarimũ kana areka atĩa, nĩwe wĩna mwana, na tondũ nĩwe wĩna mwana, nĩ twenda magokaga rĩrĩa tuoka ta for example tũthiĩ Mombasa to meet our members, tũrĩthiaga tũgakorwo twĩna ndagĩtarĩ, atumia acio members itũ magathimwo, magekwo check up, mũndũ agakorwo akĩmenya ũhana atĩa. No ti atĩ mũndũ akoragwo kirire, wakira wakira, rĩrĩa ũkambĩrĩria gũtuo nĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ wagĩire diabetes, nĩ wagĩire pressure, nĩ wagĩire nginya rĩngĩ cancer nĩ yakũgĩire stage 4. Rĩu tũrenda atumia magakoragwo makĩmenya nĩgetha mũndũ angĩ detectwo rĩ ena problem na rĩ kĩheo thutha ici rĩ, ithe ndagĩtarĩ ndagũkĩmwa. Aya, ndĩrenda ũrĩkie tondũ he kĩũria kĩroka. Na nĩ twenda ũhoro wa mentorship and sponsorship. Ta rĩu kũrĩ hĩndĩ twerega gũthiĩ Kericho gũthiĩ kũ address our members, na rĩrĩa twaheanire ũhoro wa our 12 point agenda, harĩ mwarimũ warĩ hau akĩririkana harĩ kairĩtu karĩ athomithagia primary na karĩ na A minus gagĩtwo JKUAT, no nayo family nĩ too humble, matingĩhota gũthomithia mwana ũcio, koguo ekagĩrwo tũharambĩ. Rĩu aririkanire mwana ũcio agiririo gwĩka kĩgeranio, akĩrwo ume. Rĩu nĩ rĩamwĩtire mũirĩtu agĩũka na twamũthikĩrĩria rĩ, she is now back in college through Kewota. Ĩĩ, nĩ twauga maũndũ mau. Aya, ngũria rĩ, tũtanahũmũka rĩ, ngũria atĩrĩ, Madam J, Ũria. Maũndũ macio watarĩria nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ ma bata korwo makinyanĩra, no nĩ maũndũ maragĩbatara mbeca na ũteithio mũingĩ mũno nĩgetha makinyanĩre. No mwagĩte gwĩka maũndũ macio nĩkĩ mwĩ kĩama-inĩ kĩa KNUT? Mũraremagwo nĩkĩ mũrĩ ta atumia? Ta rĩu we kwana ti ũndũ ũrarĩ mũndũ mũnene mũno Eh, nginya ndĩrarĩ. hĩndĩ ĩrĩa ũroimire, na ndikana wahũrithirie mũrango ũkiuma. Ndakorire hingĩirwo mũrango. O koguo hatirĩ mũrango wa kũhũrithia. Mũraremetwo nĩkĩ gwĩka maũndũ macio watarĩria, tondũ ũrarĩ na gĩturwa thĩinĩ wa kĩama kĩa KNUT? Cokia kĩu tũhũmũke. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩma ndĩrarĩ kwa KNUT na nĩ ngoretwo ndĩ kwa KNUT kuma Mĩaka karũndo. mĩaka mĩingĩ, kuma o 1996 nginya o May this year. No reke tuge atĩrĩrĩ, ũrĩ rungu wa mũndũ, ũrĩ rungu wa mũndũ no ũremwo nĩ kũhingia maũndũ maingĩ. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ every year tutandĩkaga proposal tũgathiĩ tũgatwarĩra mũnene witũ, no rĩngĩ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ makĩrĩ kuo, rĩngĩ ũnyihu wa mbeca, ũkona atĩ tũtirahota gwĩka atĩa, na ndũngiuga atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrĩ under atĩ nĩ ũgũthiĩ kwambĩrĩria gwetha mbeca na kũu ũkũria ũrathiĩ gwetha ciake nona. Rĩu koguo reke tuge wĩ rungu wa mũndũ no ũremwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ. You may have the ideas, no ũremwo nĩ kuma gũcomoka, tondũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũratwara our proposal of the year na tũkarokĩti nginya tũkauga ĩno ĩkwenda ona tũgathondeka mĩcemanio ĩtagakinyanĩra. Ũramaanisha atĩa wĩ rungu rwa mũndũ? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ? Ndũĩ rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, for example, niĩ njarie ũhoro wa KNUT tondũ nĩkuo ndĩrakĩra. KNUT nĩ ĩrĩ secretary general na rĩ members of the steering, nĩ ĩrĩ NEC, nĩ ĩrĩ structures nyingĩ. Rĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩ, rĩu hau no ũremwo nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ maingĩ, tondũ no tũrete mũtumia waku Mr. Kamau, no nginya agakũhoya rũtha rĩrĩa rĩngĩ arakĩenda hihi gũgĩthiĩ handũ, no nginya ũgakoragwo ũĩ. Koguo kũrĩa nĩ gwa Koigi? Ah, ĩĩ. Yeah? Gwa Koigi kũu. Nĩ gwa Koigi? Ah, ĩĩ. Nderagwo. That is good. Ĩĩ, nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ, kwĩna thĩna mũingĩ, na rĩu tondũ ndakiumĩra kũu ndingĩenda gũcambia. Kunda Tondũ nĩkuo tũmaĩ. gũkĩnginyĩtie hau nginyĩte. Kunda tũmaĩ tũhũmũke ro hanini. Ngĩcokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu nĩ nyingĩ mũratũma kũhĩtũkĩra 22488. He mũndũ wa kuga ndũkagũagũe. Ũcio nĩ- Atumia, mũtikagũagũe. Atumia, nyitanai. Tamenya atumia nĩ inyuĩ aingĩ Kenya, ndikana mũmenyaga ũguo. Ona rĩu ndigũkĩkwĩra tondũ tũingĩ ũrĩa tũragĩciria ũhoro wa Atumia nĩ aingĩ na magavana mararĩ atatũ, rĩu nĩ erĩ. Ĩni, nduona. Tũracokererio rĩu.